Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragia. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tambĩyo twende hivi. Igoca ingĩ tũgoca, tũgoca Mwathani wa theru, mathĩte gũthira. Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wa kinya wa mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Na asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. We nĩ warahũrĩtwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Niĩ nĩ anjarahũrĩte na akahe thayũ na akahe gĩkeno na akahe ũtugi wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa tũnyitanagĩrĩra, arĩa tũnyitanagĩra na arĩa tũtwaranaga nao ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ. Ngakwĩra wĩ karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũthambio na tũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩrĩ hinya na ĩrĩa ĩtoranagia. Mwĩ karibu sana. Ngai amũrathime mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, anake, airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ tũranyitanĩra na Milka Kariũki mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, na thĩinĩ wa producer production twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevis, na Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 13, nĩ mweri 13 na nĩ mweri wa kaigana, nĩ mweri 13 mweri wa Septemba mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ mweri 13 mwaka-inĩ, mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2022. Na gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thaa 5 na ndagĩka 8. Thaa 5 na ndagĩka 8. Mweri 13 mweri wa 9 2022. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega wandĩke date ĩyo handũ na capital letter. Na nĩ wega ũmĩkururĩre na ũmĩige wega into bracket. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. We Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, na we Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndĩtigithũkanĩtie na mbara na ũru wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na ikuũ cia Caitani, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Rachel Wangari, na ciana citũ iria ũtũhete cia kĩmwĩrĩ, na ici ũtũhete cia kĩroho. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani, tũgetigithũkania na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthaitha we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndakũhoya ũtũtherie na ũtwamũre. Twerirĩria gũtherio nĩwe, twerirĩria kwamũrwo nĩwe. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũgũtũra tũinamĩrĩire kiugo gĩaku, tũgũtũra tũkũinamĩrĩire we Ngai witũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũhonokagia tũhonokie, we ũrĩithagia tũrĩithie, we ũmenyagĩrĩra tũmenyerere. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateithagia andũ arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, akamaruta na akamathomithia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno igũrũ rĩa ũthamaki waku Ngai. Ngai wakwa, mwathani wakwa, aingĩ matangagwo nĩ ũthamaki wa thĩ, no matitangagwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Ithuĩ twerirĩria gũtangwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ meciria, twerirĩria Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ reke kũgocithie na ĩgũtĩithie. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia mũno, we wambararagio kũu matu-inĩ na ũkambarario gũkũ thĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndagũtĩĩa mũno mwathani witũ, ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa ũhete nĩ tondũ wa ũtungata waku, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na meciria. Ruo na mathĩna rũtiĩ makinyĩrĩra, mĩtino na ũgwati na maũru mothe ndwĩ makinyĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩkinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ, na mũtumia wakwa ndekinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ, ciana ciakwa itiĩkinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi matiĩkinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ. Aya gũkĩhũtwo matiĩhũta, aya gũkiugwo mbu matiuga mbu, aya gũgĩkaywo matigũkaya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Aya gũkĩrĩrwo matikũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithagia na njĩra iria ũrenda kwĩgocithia nacio. Thĩ ĩno ĩgĩciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. Kĩrĩndĩ gĩgĩciria gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Gĩkeno kĩroima kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Gĩkeno kĩroima kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Na ũtugi-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũcenjanagia maũndũ, ũrorete gũcenjania maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ andũ magoka moko-inĩ mao, no ũkehera nĩgetha andũ metongorie. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra mũndũ wothe wĩnyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra mũndũ wothe umĩranĩtie ngoro nawe tha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe ũtũmaga imera na mahinda ikinyanĩre. Kũherethio akiuga kwĩ hĩndĩ ya kũgetha, na ikĩgethwo nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ĩrĩa ciahandirwo. Kwĩ hĩndĩ ya riũa na kwĩ hĩndĩ ya mbura. Nĩ thengiũ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ũrarĩtaũkwo, no kĩrĩndĩ gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Tũtirakũrana kana nĩ mahanda, tũtirakũrana kana nĩ magetha, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru tũtongorie tũtikae kũhĩtia njĩra. Tũtingĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũteithie kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hingũra andũ aya matũ maigue mũgambo waku, na niĩ hingũra matũ njigue mũgambo waku. Nyita guoko ũndongorie rĩwe Mwathani, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwaku na nĩwe ũrũthagathagaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maruo ma ngoro citũ thĩinĩ nĩ ũmoĩ, morũrũ nĩ ũmoĩ, no ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ririkana kanitha waku. Ririkana kanitha waku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũtuge na ũtugi waku, tũgitĩre na ũgitĩri waku, tũmenyerere na ũmenyereri waku. Na tondũ wa tha, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ndehokera Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ndakwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Nĩngeretie Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndehokera Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ndakwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera Nĩngeretie Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndehokera Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndehokera Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa we gũkorwo wĩiguĩte Na nĩ wega nĩ tondũ we wa gũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, ũkarahũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũnyitanĩre, tũhoe hamwe, tũiguanĩre hamwe mũgambo ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũndũ wothe ũgĩcenjia nĩ ũrĩ thogora waguo na nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia o ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo 18. Na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kamũraini nginya ga 17, na nĩko ngwenda twambĩrĩrie, na twahota Ngai atũteithia kũhota kũrĩkia tũrĩkie chapter 18. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. No ithuĩ nĩ tũcenjagia, ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga, ona nĩ tũriganagĩrwo, no Ngai witũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Maandĩko moigaga ona mũtumia nĩ ariganagĩrwo nĩ mwana wake. Ona no ambĩrĩrie gũcũnga, hihi ona mwana no ende kũgwa mũnyitĩte. No ũrĩa wĩ igũrũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Korwo andũ a Ngai twamenya, korwo andũ a Ngai twataũkwo, na nĩ njũĩ nĩ ndegetwo na mĩario mĩingĩ, no nĩ wega ũthikĩrĩrie, na nĩ wega ũtaũkwo, tondũ nĩ ũiguĩte mĩario mĩingĩ, ona nĩ wonete maũndũ maingĩ. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na gĩake ti kĩa mahinda gĩtũraga kĩrĩ gĩa ũthamaki. Gĩtĩ kĩa Ngai nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa na mweri. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai wa Isiraeli, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ witũ, na nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na korwo andũ a Ngai no mataũkwo na manyite, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marorete kũmera, andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mĩigua-inĩ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mahiga igũrũ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha rũnyanjara-inĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe ũracenjio na rĩrĩa ũrathama ũgĩcenjia nyũmba yaku, nĩ gũkoragwo na rũkũngũ na nĩ nyũmba ũikaraga. Nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakoraga kwĩna indo cia bata na indo itarĩ cia bata. Na nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora kwĩna indo cia gũte na indo itarĩ cia gũte. Tondũ nawe nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthama kuma mwako-inĩ ũrĩa mũkũrũ ũkaingĩra mwako-inĩ mwerũ. Mwako ũcio mwerũ nĩ ũhandaga, na ũkaũhanda ũkaũhaka rangi, kũu nĩ kũhanda, ũkaũharĩrĩria wega mũno, na ũkaũthakaria wega mũno, onawe ũkoiga nĩ ndakena nĩ tondũ wa hau nginyĩte. Ũguo no gĩthama ona ũgĩta andũ celebration, we nĩwe ũkoragwo ũhandĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo wakĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo ũrĩhĩire thogora mwako ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũkũhanda nyingĩ ekũgetha nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrĩa ũkũhanda tũnini ekũgetha tũnini ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũmenyereri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na rũkũngũ rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩgĩthamwo. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gwĩtigithũkania na thakame ĩngĩitĩka kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania metha, kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania sturu, kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩthamia na magĩgũthamithia. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, Bwana asifiwe sana, na mathĩna marĩa monekaga rũgendo-inĩ rũkĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ rũgendo tũkwambĩrĩria ariũ na ithe witũ, no rũgendo rũrũ gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo ũrĩa rũhana harĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo njĩra ĩrĩa ĩkũgererwo. Ona wakorwo nĩ ũregerereria nĩ kwĩgerereria. Nyonaga ũngĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũraihu ũtoĩ nĩ gwathĩrĩrwo wathagĩrĩrwo, ũguo na nĩ ũkinyaga handũ ũkagĩa na nganja no kaga gũtaũkwo nĩ atĩa. No rũcinĩ rũrũ korwo andũ a Ngai maigue na mathĩke, nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa kũhanda ariũ na arĩ ithe witũ, na ũnjigue wega, tondũ kũrĩ rũgendo ũkwambĩrĩria rwerũ, na rũgendo rũrũ ũritũ waruo gũtirĩ mũndũ ũrũĩ tiga o Jehova Ngai. Andũ arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ matihiũhaga kwaria, matihiũhaga kuga, tondũ gũtirĩ na competition ya kwarĩrio nĩ Ngai, gũtirĩ na competition ũtungata-inĩ wa Ngai. Thiri yaku nĩ rũgendo ndorete kwambĩrĩria, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ. Mbegũ ĩno ũrĩhanda nĩ ũrĩgetha kwĩ riũa, na nĩ ũgoka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Nĩ ũrĩgetha kwĩ ruo, na nĩ ũrĩũka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Mbeũ nĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa ũngĩkũnyita rũgendo-inĩ rũrĩa ũrorete kwambĩrĩria. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũtonga, tondũ ũtonga nĩ ũkũhihinywo. Rũgendo-inĩ nĩ rũrĩ thĩna, nĩ ũthiaga ũgakoragwo gũkũrĩte rũgendo na ngiri ndũrĩ ũgĩkinya, no kera andũ nĩ ũĩ rũgendo rũtikĩrĩ itherũ. Tũgĩũka tũgũrire mbembe, twagũra nyama. Andũ arĩa mathiaga Uganda mũno nĩ makoraga nginya ngũkũ cia kũhĩhio, ũgakoraga rĩngĩ ona ũkĩrĩa nĩ ũthũkĩirwo nĩ nda na nĩ ũninire mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia mũno, na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene na ngĩra andũ, kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe nginya wa kĩroho, na ngĩrwo ndingĩoiga. No ndĩrakĩaga gũkiuga nĩkĩ, ndĩrakĩaga kwaria nĩkĩ, ngĩke atĩa rĩu? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti njuge na moigage nĩ kwerĩtwo no tũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Kanitha ũkĩrai, kanitha tigai kũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, kanitha tigai kwenda gwĩtanio, kanitha andũ a Ngai rũgamai ta andũ a Ngai, mwĩkũranei. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo ateithirie akĩina kĩbungo gĩkĩ, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki Wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana. Na ndakwĩra ũigue, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda mbegũ iria mwaragia ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Kenjokere rĩngĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo ũĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũikara wĩkũraine, nĩ ihinda rĩa gũikara wĩmenyete, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhura mbegũ ciaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria mbegũ iria ũraruta na iria ũrahanda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria Ngai, na nĩetereire na nĩegũgũthikĩrĩria. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũbatarĩte rũgendo rũrũ ũrorete kwambĩrĩria. Nĩ rũritũ, ti rũhũthũ, nĩ rũritũ. Rũtirĩ na gĩkeno. Rũgendo rũtikoragwo na thayũ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũrorete kwambĩrĩria ariũ na ithe witũ, ruo tugi na ũtungata wa Ngai nĩ rũritũ. No Ngai nĩegũtũhũthĩria rũgendo rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩegũtũhitha rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩegũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩmekwahũka, nĩmekwaga gũkinya. Andũ aingĩ nĩmekũnogera njĩra. Ngai nĩandeithie nginye. Aingĩ nĩmegũthiĩ matũngane na ikeno barabara-inĩ. Nĩmekwahũka ikeno-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aingĩ nĩmekũremwo nĩ gũkirĩrĩria, nĩmegũ compromise na thĩ. Ngai arogũkũra. Ngai arokũririkana. Na Ngai arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Na Ngai ũyũ arotwĩka maũndũ manene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa Jeremia. Tiga ũĩ tũthomete ibuku rĩrĩ kuma harĩ nginya harĩ. Kũngĩtuĩka nĩ maandĩko ahunjia methagĩrĩra. No nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai agatũhe mahinda mararingana. Mahinda na mathaa makaringana. Tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩgetha mũndũ wa kũmenya akamenya, mũndũ wa gũtaũkwo agataũkwo, mũndũ wa kũmenya, mũndũ wa kũigua, werigwo nĩ haku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jeremia 18 kwambĩrĩria 17, na nĩho twakinyirie Friday rũcinĩ, okorwo ndirahĩtia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ, ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Nĩ rũgendo, nĩ rũgendo ariũ na arĩ ithe witũ. No rĩrĩ, we handai, ndũkae kũhurunjwo rũgendo-inĩ rũrũ. Handai, ndũkae kũhurutwo nĩ rũhuho rũgendo-inĩ rũrũ. Handai, mwena ũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, ndũkae kũhutatĩrwo nĩ Ngai. Handai, nĩgetha wetana-rĩ, Ngai agagũtirĩra gĩthithi gĩake, ũkamwĩra ngĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, ũtũũro wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, mũikarĩre wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, bũrũri wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, nĩ ndakũhoire na nĩ ndahandire. Nĩ ndĩrenda ũgitĩri ũrĩa ndakwĩrire ũhe, nĩ ndĩrenda ũhotani ũrĩa ndakwĩrire ũhotanĩre naguo, nĩ ndĩrenda kwaga kũhurunjwo gatagatĩ-inĩ ga thũ cia wĩra waku, niĩ ndikũhurunjũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ wamwĩta-rĩ, wĩkĩte ũrĩa wathĩtwo rĩ, wĩ ruo-inĩ nĩ egũgũtirĩra gĩthithi gĩake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, rũrĩrĩ rwerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, andũ merekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, we ũgatirĩrwo gĩthithi tondũ nĩ waiguire no gĩathĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ga 18 18 nĩ harĩ ũhoro ũkomete hau, na ta ũigue no ũthikĩrĩrie no ũnyite wega. Hĩndĩ ĩyo andũ magĩkiuga atĩrĩ, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia, amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona tũtarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, ona kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii. Ũkai tũmũrũithie. Kwanja maandĩko moigĩte ũkai tũmũrũithie na ndeto cia tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo mũno. Gũkena na kũrathimwo nĩwe, gũkena na kwĩhokeka nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ magĩkiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18:18, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia. Nĩkĩ? Tondũ ndarathiĩ na mwena ũrĩa andũ marathiĩ, tondũ ndararora na kũrĩa andũ mararora, tondũ ndaretĩkanĩria na andũ tarĩ rwĩmbo rũrĩa moigaga rwĩtĩkanagĩrio rwa gĩtiro gĩa Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Akĩoneka mũndũ ũyũ nĩ egũthumbũra andũ, mũndũ ũyũ nĩ ekũgia kĩrĩndĩ, no arĩ mwĩte na agaitĩrĩrio maguta na akamũrwo, ũguo ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ marenda, athikagĩrĩria ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aroiga na arenda. Kĩrĩndĩ gĩkĩrũthĩrĩria gĩkĩona nĩ wega tũciranĩre na tũtue matua mega ũrĩa tũgwĩka Jeremia. Na tũtigũtiga amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ka tũgũtũra twathagwo nĩ athĩnjĩri Ngai karĩo megũtũra matwĩraga ũrĩa tũgwĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ, Mwathani arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tuĩka mũndũ mũgima, tuĩka mũndũ wa gũtua matua, tuĩka mũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Atĩ ona tũtarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, ona kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii, ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Ka kĩrĩ we mũhĩgĩrĩru gũkĩra andũ arĩa ogĩ othe thĩinĩ wa bũrũri? Karĩ o we mũnabii thĩinĩ wa Isiraeli guothe? Mũndũ ũyũ rĩ, Mwathani arogocwo mũno, tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tũgũthiĩ harĩ we twĩna andũ arĩa ogĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtikũigua ndeto ciake, no tũkũmũcirithia na ndeto, Bwana asifiwe sana, cia na ndeto citũ cia kanua. Tũkũmũcirithia na ũgĩ witũ, tũkũmũcirithia na ũmenyo witũ, tũkũmũcirithia na ũhoti ũrĩa twĩ naguo. Mwathani arogocwo. Ti Jeremia worotirwo, nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kĩorotirwo. Ti Jeremia warĩ na thĩna, mũgambo arĩa ũrĩa aragia na ũrĩa arekagĩrĩria nĩguo wahatagĩrĩria andũ aya, nĩguo wahinyagĩrĩria andũ aya. Ũguo nĩ kĩorotirwo. Akĩmenya tondũ ĩno nĩ beco, ĩno beco ĩngĩkirio rĩ, ĩno beco ĩngĩthengio rĩ, ĩno beco ĩngĩũragwo rĩ, ĩngĩhatĩrĩrio rĩ, no ĩkire. Beco ĩno rĩ, ĩngĩkĩnyitwo mũmero ĩhihinywo ĩkire. Beco ĩno rĩ, ĩngĩkĩninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Ĩno beco rĩ, ya Theophilus TV rĩ, na Gĩthirĩ na Wangarĩ rĩ, ĩngĩgĩkirio. Mwathani arogocwo. Ĩngĩkĩũnũhwo. Na tũgũthiĩ kũmacirithia na ndeto cia tũnua twitũ. Tũgũthiĩ kwarĩria andũ aya Ngai na ndeto cia tũnua twitũ, tondũ tũrĩ andũ ogĩ ithuĩ. Nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Tũtirĩ andũ aira. Haleluya. No ti Jeremia we mwenyewe wĩna thĩna. Kĩrĩa kĩramũhũthĩra nĩkĩo kĩrarũo nakĩo. Kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai nĩkĩo kĩrarũo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩtiraingĩrana na thamaki a thĩ, gĩtiraingĩrana nene matũra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Hĩndĩ ĩyo ũrerwo ndũgũthikĩrĩrio ndeto ciaku, ũkamenyaga nĩ kũrĩ andũ mamomboraicĩtwo. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matũraga woro-inĩ no ti aitũ. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na mataceragĩrwo nĩ kũingĩra no ti aitũ. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya icunjĩ cia 10 matingĩoneka. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya sadaka mationekaga. No listi-inĩ ya andũ arĩa mararia mũno nĩ monekaga. Listi-inĩ ya andũ arĩa marakinya tene nĩ monekaga. Mwathani arogocwo. Listi-inĩ ya andũ arĩa maroria ciũria mũno nĩ monekaga. Nĩ wa andũ aya makiuga tũtigũthikĩrĩria ndeto cia tũnua twake, cia kanua gake. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkũthikĩrĩria, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ andũ arĩa makoragwo magũkuhĩrĩirie mũno, no nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ. Kũrĩ maũndũ tũtanyitanagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩo mahiũhire kwaria, nĩo mahiũhire kuga atĩ na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Andũ aya mekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga twathiĩ kũgĩra anointing thĩinĩ wa waro-inĩ ya Gĩthirĩ na Recho, no ithuĩ tũrĩ a mũndũ ng'ania. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ya ũru yakinya, tondũ nĩ makũĩ na nĩ ũmonaga na maitho maku, nawe hihi wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, ũgeciragia nĩ arata, no ti arata. Nĩo makoiga. Bwana asifiwe sana. Nĩo mekwaria na nĩo mekuga ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, tondũ nĩ andũ makũĩ, nĩ andũ moĩ mũno ũhoro waku. Nĩo maragwo me mĩtego. Bwana asifiwe sana. Na meho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ndũkanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũkanathame igũrũ rĩakwa, ndũkanathame igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ a ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ andũ twĩ rũgendo-inĩ no tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ wonaga makinyaga tene na ũkambĩrĩria kwandĩka kang'ania kũ, no ũcio ũroria rĩngĩ ti witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũhĩtwo ahĩtirwo nĩ toro rĩngĩ. Andũ aya mekuo ariũ na ithe witũ, na nĩo mekwanĩrĩra ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akuohore, nĩgetha ũtuĩke ũmwe wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũgahũthĩke na kũharagania wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ihinda rĩgĩkinya, Jeremia akĩgarũrũkwo nginya nĩ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ tũthiaga marĩtwa manyu through tũkĩmahoera, nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Nĩ tũrĩ ibuku rĩa marĩtwa ma andũ aitũ. Mwathani arogocwo. No kinya kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ rĩngĩ ũkaigua nĩ kwagĩa nduma. Ũyũ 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 tiganai nake, ũyũ ti wanyu. No we agĩciria nĩ eciragia o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Ona we ũgĩciria ũramũrora ũka, ai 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 ya, ĩĩ nĩ ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19, ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Ũcio nĩ Jeremia. Ta thikĩrĩria we Ngai wa igũrũ, ta thikĩrĩria we Jehova, ta thikĩrĩria we Jehova, no thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. By the way, nĩ kũrĩ andũ mũhĩtahĩtanaga nao woro-inĩ no ti a woro-inĩ, no we ũĩ nĩ active member. Hatirĩ. He hĩndĩ ĩmwe njatha-inĩ kwaihũrire andũ mũno. Ngai akĩnjĩra ndũgakene nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, andũ aku nĩ atatũ. We kĩrigwo ũru nĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Gũkũ andũ arĩa serious na kũmathia Ngai nĩ atatũ. Hi ngĩoya karamu na karatathi ngĩambia gũtara andũ, ngĩkora kwarĩ na andũ igana rĩa 87, 187 minus 3. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ mendaga kuoneka nĩgetha magwetwo marĩtwa haha. Angĩ nĩ mendaga kwĩĩtania tũthomaga kwa ng'ania. No ũguo tiguo Ngai witũ ahana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndahana ũguo. Njĩrwo angĩ mokĩte nĩ tondũ wa ngumo, angĩ mokĩte kuona, angĩ mokĩte kũigua. Ngĩigua ndamaka. Na ta reke ngwĩre, Ũguo noguo gwaikarire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nayo. Jeremia agĩkĩũria, githĩ wega ũkarĩhwo na ũũru? Bwana asifiwe sana. Githĩ wega ũkarĩhwo na ũũru, ariũ na arĩ ithe witũ? Mwathani thikĩrĩria mĩgambo ya andũ aya. Ĩ nĩ ũĩ ona moima woro-inĩ kana ona moima kanitha-rĩ, maikaraga ta thĩ. Ona mathiĩ kũrĩa kũngĩ makora gũgĩthekwo mĩtheko ya ndũrĩrĩ, mathekaga o ta ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Matiagaga kũrĩa nginya nyama cia njĩra-inĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha. No we mũtugo waku nĩ ũregete wohonokio waku, tondũ wĩ mwamũre na wĩ mũthure na wĩ mũtherie. Ngai witũ arogũteithia. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ Moridekai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ Esther kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti andũ othe Ngai ekũhũthĩra, aca. No nĩ ũgũkora andũ gĩkundi magĩthioma nawe wambie gũthioma ta Saũlũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha worotwo. Githĩ ũrĩa ti Saũlũ mũrũ wa Kisu? Hĩ, ararekereria ndũmĩrĩri ĩ, mũraika wake nĩ okire. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtikoe maũndũ mothe marĩ ma kawaida. Rekei tũtikoe maũndũ mothe marĩ ma mũtugo. No ũmenye we ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai athurĩte. Ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai arera nĩ ihinda rĩa kũhanda. Acio mwena hao na matiĩhanda. Nĩguo ona tũmakaga mũno. Nao matirĩ na ũgitĩri wa ithe witũ. No Ngai amaiguĩrĩire tha na metĩkĩre kũgarũrũka, tondũ kũigua nĩ maiguĩte. Jeremia akĩrũthĩrĩria akiuga, ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Rũgendo-inĩ rũrũ nĩ rũrĩ na kĩgiano kĩnene mũno, nĩ rũrĩ na kũgiginyana kũnene mũno, na ũthikĩrĩrie. Rũgendo-inĩ rũrũ he handũ rũgũkinya andũ maguoyohe, na wandĩke handũ. He handũ hegũkinya wage thayũ ũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ hegũkinya andũ mage gĩkeno kĩrĩa ũracaragia wone nĩ kĩaga, na ũgũkorwo wĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 20, githĩ wega ũgakĩrĩhwo na ũũru? Nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ kwenja mamĩenjeire irima. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega, nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Jeremia araririkania Ngai, Mwathani, kaĩ wega ũkĩrĩhagwo na ũũru? Githĩ niĩ ti gũkĩhunjia hunjagia ndĩ Jeremia? Githĩ niĩ ti ũhoro waku ngĩheanaga, Mwathani? Githĩ andũ aya ndianamarĩrĩria kũrĩ we Jehova, angĩ marĩ a kũninwo? Bwana asifiwe sana. Githĩ wega ũgakĩrĩhwo na ũũru? Nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ kwenja mamĩenjeire irima. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega. Ta kururĩra hau. Ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Nĩ maita maigana atĩa ndaneima kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ waku, Nĩgetha marakara ma Ngai matikae gũtũkorerera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jeremia agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkaya. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthaithana naruo. Tondũ nĩ amenyire rũgendo nĩ rũritũ. No andũ arĩa arerambĩrĩria rũgendo marauga tũtigũkwarĩria. Ona tũrorete gũgũcirithia na ndeto cia tũnua twitũ. Mwathani arogocwo. Tũtigũkwarĩria. Ona tũtigũgũthikĩrĩria Jeremia. No nĩ gũthaithanĩrĩrwo marathaithanĩrĩrwo. Nĩ gũteterwo marateterwo. Na reke ngwĩre Ngai nĩ aiguaga ihoya raithi rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩa kũhorohia mehia. Ũguo andũ nĩ mohoragwo raithi. Tondũ wa ũhonokio ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega. Nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Andũ aya ndanamathaithanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndanagirĩrĩria marakara maku matikanamakinyĩrĩre. Ndanagirĩrĩria ũru waku ndũkamakore. No ariũ na arĩ ithe witũ, matũ ma kũigua tũtirĩ, maitho ma kuona tũtirĩ namo, no meciria mathũku twĩ namo. Meciria ma ũrĩa tũtegũthikĩrĩria, meciria ma ũrĩa tũtegwathĩka, meciria ma ũrĩa tũnyitĩte rũgendo andũ mekwambĩrĩria kwahũka mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũno. Tiga kwahũka. Rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie nawe nĩ twambĩrĩirie. Ndingĩenda ũninĩrwo njĩra. Tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara. Nĩ tondũ wa maũndũ mahana ma. Caitani acoraga mũndũ ũhana mũndũ no ti mũndũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ mekwĩyũmba. Ta ũrĩa thamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi wombanagĩrwo. Ũkaigua ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria, nĩ wombanĩirwo. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩwe nĩwe. Ũrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi nĩ agiginyanire ũthamaki-inĩ ũcio ũkũrũ-inĩ wake. Ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Rũgendo rũrũ ũnyitĩte menya nĩ rũritũ. No ndakwĩra na ũnjigue na mũgambo mũnene, nĩ ihinda rĩa mahanda, na nĩ mahanda ma ruo. Korwo wataũkwo, nĩ mahanda ma ruo. Tondũ ũkĩambĩrĩria rũgendo, ona ndũramenya ũrĩa rũtariĩ, ona ndũmenyete mathĩna marĩa marĩ kuo. No Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai, nĩ arakwarĩria na agagũthagathaga wega. No ũkerwo makinya marĩa ũbatiĩ nĩ gũkinya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndoigire ndikũrĩha ngari kuma maĩ mahiũ, thiĩte gwetha wĩra na hau ũguo handũ ndetĩtwo tene mũno. Ngĩrwo nĩ anake mũndũ nĩ acuhagĩrĩra kĩrori na haha thutha. Anake acio monaga macuhĩrĩirio na niĩ ndanacuhĩrĩra. Ngĩcuhĩrĩra kĩa mũthanga. Gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia. Ndiramenya kana kĩrathiĩ Limuru, kana kĩrathiĩ na mwena ũrĩkũ, no niĩ no kĩrori ndacuhĩrĩra. Ndĩnyitĩrĩire. Na tũkĩambata ũguo, escarpment tũkĩambata, tũkĩambata. Tũgĩkinya harĩa hetagwo Limuru. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, lori ĩyo tondũ nĩ gũcuhĩra na ĩkuĩte mũthanga rĩ, andũ a area ĩyo rĩ, Matibataraga kũũria mũndũ gũcuhĩrĩire rori ya mũthanga. Nĩ makũmenyaga. Bwana asifiwe sana. No ũkiuma ngari-inĩ ĩyo rĩ, nginya magego mena mũthanga. Njuĩrĩ hana mũthanga ũreka ũguo nĩ mũthanga. Nĩ rũgendo rwa kwĩigĩrĩra na rwa kwenda kũiya tondũ ũrenda kũrĩha thogora. Matũ nĩ maikarire mĩeri mĩingĩ mũno makiumaga mũthanga tondũ ngari ĩyo yateng'era rũhuho rwahurutana mũthanga ũingĩraga handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ, no ndũgacuhĩrĩre. Thiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgũkinya. Gerera barabara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria mũno, tiga kũnegena mũno, tondũ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũrabatara njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai. Na rũgendo rũrũ ikinya rĩa mbere rĩ, ndakwĩra nĩ kũhanda na ndigũtigithĩria kuga ũguo nginya ndĩrĩkia hwaĩ-inĩ ũhoro ũcio thenge thĩinĩ wakwa, na tokorwo kwĩ mathaa megũkinya hihi ũigue ũndũ ũcio nĩ wathenga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgacoka ũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩkinyĩte ũkonaga gwĩ kũndũ ũragerera na arĩa angĩ matiragerera, gwĩ kũndũ ũratuĩkania na arĩa angĩ matiratuĩkania tondũ mbegũ ciaku nĩ ciamerire, gwĩ kũndũ ũragitĩrwo na arĩa angĩ matiragitĩrwo, gwĩ kũndũ gwathĩrĩirio gĩkuũ no we ndũrakua. Mwathani arogocwo tondũ mbeũ nĩ yamerire na ihandagwo tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha rĩrĩ, haleluya, ũngĩthiĩ thibitarĩ yaragwo raini tene rĩ, ũkoraga rĩngĩ nĩwe namba 1 kana 2, nĩ ũtungatagwo tene na ũgacoka ũgakĩinũka o tene ũgathiĩ kwĩhurũkĩra. Ona rĩngĩ wĩra-inĩ ũroraga ũkarigwo hĩ aya mokire rĩ, ũgakoraga thutha waku hena andũ ta 50. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ara raini mbere, gũtirĩ mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ĩno, nĩwe wa mbere kũmĩigua, na Ngai nĩ akwendete na Ngai witũ akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 21 ũigue. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora, onao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ, onao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman. Ngĩra andũ arĩa twarĩ nao tondũ nĩ twambĩrĩrie no mũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere gũthoma Theophilus, warĩ mũthenya wa mbere guokĩtwo mũno, na hĩndĩ ĩyo no iguo twaikaraga ga 2 bedroom nĩkuo andũ mokĩte. Ngai akĩndeithia gũthoma kiugo gĩkĩ, ngĩmera inyuĩ twambĩrĩria na inyuĩ ti inyuĩ tũkũrĩkia na inyuĩ. Nĩ anyinyi mũno mambagĩrĩria rũgendo makarĩkia, na kũrĩkia race akoragwo arĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nyonaga andũ arĩa mateng'eraga, ona mũndũ arigie nĩ atigagĩrĩra nĩ akinya raini-inĩ ya mũico. Mwathani arogocwo. Makĩhĩta othe makiuga ithuĩ pastor, hĩndĩ ĩyo ndĩitĩrĩirio maguta ma bishop, Niĩ pastor tani niĩ toiga gũikara gũkũ ũgagĩtĩkia no Ngai nĩ akuonirie. Ngai nĩ akwarĩirie. Nĩ ndendete mahũa mũno na ndĩ mũhandi mahũa. Na niĩ mahũa nĩ manjĩtĩkagĩra ona ũngĩnjĩta gwaku ngũhandĩre ngũkũhandĩra ihũa na riume wega mũno. Nĩ ndahandĩte ihũa rĩtagwo moneymaker, ndiũĩ rĩtagwo moneymaker nĩkĩ. Harĩa ndarĩigĩte kona-inĩ rĩatambĩte rĩkaingĩra nyũmba rĩgathiũrũrũka rĩgakĩra kwa neighbor, neighbor akanjĩra ndekũrĩrenga, rĩgathiũrũrũka kwa neighbor rĩkaingĩra gwa ciana kwa rĩtarĩ rĩa kĩũndũ. Mĩena yothe nginya rĩkambata mũno na rĩgathakara mũno. Na ta reke ngwĩre twathamire kũu rĩkĩũma. Na ti mũndũ warĩtinirie. Na rĩarĩ kamũkebe-inĩ kanini. Ũhoro wa ihũa rĩu ngĩrwo nĩ rĩkũhoha. Na ũruru ũcio wĩna ihũa rĩu nĩ ũgũthira. Tondũ rũgendo rũrĩa twambĩrĩria nĩ rũritũ rwa Theophilus. Na Ngai akĩnjĩra rĩkũma wathama gũkũ. Noguo nĩguo ũkũranwo na andũ aya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ ta 80 rĩ, ndiũĩ kũrĩa mathire. Twa shift kuma harĩa gũthiĩ Njetha-inĩ makiuga ai, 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 ai. Matigaririe andũ erĩ. Tũtiakinyirie andũ atano harĩ andũ, harĩ kanitha wa andũ 80. Tondũ rũgendo nĩ rũritũ, ngĩmathomera maandĩko maya ngĩmera, rũgendo nĩ rũritũhaga. No ndigũthoma na ndikuga ta ũrĩa Jeremia oigire. Andũ aya maninĩrwo ciana ciao. Ndikuga andũ aya monũhĩrwo ihĩĩ ciao. Ndikuga andũ aya tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matũgereirie maũndũ marĩ maritũ mũno. Ndikuga maninwo nĩ gĩkuũ. No nĩ nguga Jehova matũrie. Ta kũrĩ ũmwe wanjĩrire athama kanitha nĩ wahingwo. Nĩ agũtigĩra nĩ wahingwo anjĩrire na kanua mũtumia na nĩ hĩndĩ arahikire. Na niĩ ngĩkĩmwĩra akorwo nĩ niĩ ndahingũrĩte nĩ ũgũthira. Akorwo nĩ niĩ ndahingũrĩte ũyũ kanitha nĩ ũgũthira. No akorwo nĩ Ngai ndũgũthira. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩrĩa andũ acio othe mathire na rĩrĩa twathire, ihũa rĩu na nĩguo rĩarĩ ithaka nĩ rĩomire. Ona tũranagia na Reverend Rachel, ihũa rĩu kaĩ rĩarĩ nakĩ? Mwathani arogocwo. No tondũ handũ hau harĩ handũ hacong'i we, handũ hau harĩ handũ ũtangĩendire ona waigua nĩ kũndũ gwaikaragwo ũkaigua we nĩ harabatara riri ũngĩ. Rĩu andũ moka mationaga ũcong'i wakuo, maroraga ihũa. Ihũa rĩu ti ithaka. Hĩ, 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 hĩ. Rĩingĩrĩte nginya nyũmba thĩinĩ, rĩingagĩrĩra nginya ndirica kũrĩa ventilation-inĩ. Rĩgathakaria nyũmba ĩyo ĩ, we. Tondũ nĩ ũgemu wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ aroririkana njiarwa citũ, nĩ tũnyitĩte rũgendo. Nĩ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Rũgendo rũrũ rwĩna ruo na rwĩna mathĩna. No nĩ ngũgũthaitha ndũkae kwahũka. Ndũkae kũrora mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Rũngĩrĩrie rũgendo rwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Jeremia agĩthiĩ na mbere na kũhoya ihoya rĩa ruo, akiuga rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora, onao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ, onao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mũgambo ũyũ Na kiugo gĩkĩ tondũ nĩ twagĩthoma kĩ rĩera-inĩ, arĩa marĩ ũthũ na Ngai nĩ mekũgerera thĩna-inĩ, no arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, atumia ao matigũkua, athuri ao matigũkua, ciana ciao itigũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ aingĩ, no thikĩrĩrie no nyite, megũkora matirĩ ciana, megũkora matirĩ athuri, megũkora matirĩ atumia, no rũgendo nĩ rũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No we nĩ ũgũtigithũkanio na mbara ĩno. Mwathani arogocwo. We ndũgũkua nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkũrekererio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra. Ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora. Na haha ũthikĩrĩrie, githĩ ti maandĩko? Rũgendo rũrũ rwĩna thakame nyingĩ, rwĩna thakame nyingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikuũ nĩ nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai nĩ atũhonokie. Na we waigua mũgambo ũyũ ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai ekũhonokia, wetĩkĩra gwathĩka, ona niĩ nĩ ndakena Ngai, tondũ nĩ ndaigua mũgambo ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Ũguo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokia, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokeria ciana, honokeria mũtumia, honokeria athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matikũninwo na hiũ cia njora, aya matikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai o rũgendo-inĩ rũrũ, na ndũrona kĩndũ ũgwati ta kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. We ndũkũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, kĩgongona gĩtikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona niĩ ndikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, mũtumia wakwa ndekũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, onawe nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ciana ciaku itigũcaya, onawe ndũgũcaya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ ũkũgitĩrwo nĩ Ngai, tondũ mbegũ ĩrĩa ũkũhanda nĩ ĩkũmera. Wĩhokeke. Ũkĩambĩrĩria rũgendo nĩ rũbataraga mahoya, na nĩmo maya twĩ thĩinĩ wamo, na tũrahoya maũndũ maya matigatũkinyĩrĩre Jehova. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũgatũrekererie kũrĩ ng'aragu, ndũkarekererie ciana citũ ng'aragu. Mwathani arogocwo. Ndũgatũrekererie ng'aragu, ndũkareke ciana citũ igĩe ng'aragu ya mawĩra, ndũkareke ciana citũ igĩe na nyota ya mawĩra, ndũkareke ciana citũ inyitwo nĩ depression. Ngai nĩ twagũthaitha. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ twakũhoya, ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Ndũkareke athuri na atumia moragwo nĩ ng'aragu hamwe na ciana ciao cianake na airĩtu na ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ mũgwĩkĩra ũira atĩ we ndũgũthĩnĩka thĩ ĩgĩthĩnĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ ũkũhũahũa kana wongerereke mũno. Nĩ andũ aingĩ maragio prophetic word o ihinda rĩa mũico wa mweri rĩrĩa maramenya mũrĩ arĩhe. Ngai arotũiguĩrĩra tha, kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai aria kwĩ January reke tuge nĩ Ngai waria. Aria kwĩ riũa tũkoiga nĩ Ngai waria. Mwathani arogocwo. Ti kũingĩraga online rĩrĩa tũrenda sadaka. Ti kũingĩraga online rĩrĩa tũramenya kwĩ mbeca. Aca. Ngai ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu. Ng'aragu cia mĩthemba yothe. Ciana citũ itikũragwo nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ng'aragu cia gĩthomo, ng'aragu cia mawĩra, ng'aragu cia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũkareke ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũkarekererie ciana citũ ininwo na hiũ cia njora. Ona niĩ ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ninwo na rũhiũ rwa njora, tũrathwo na mĩcinga. Ndũkarekererie mũtumia wakwa Rachel Wangari aninwo na rũhiũ rwa njora, arathwo na mĩcinga. Onawe ndwĩrathwo na mĩcinga, ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora, tondũ kwĩ Ngai ũgitagĩra. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndũkũrathwo na mũcinga, ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, ndũgũkua na gĩkuũ kĩa road accident, set up cia road accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai twetia ũgitĩri rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Ngai twetia ũgitĩri rũgendo rũrũ twanyita na ndungata ciaku. Na kĩrĩa andũ aya mekũhanda Mwathani ũreke kĩmere. Na mũtikahande kanua gatheri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhanda kanua gatheri. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkũgetha. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkarekererie tũninwo na hiũ cia njora Mwathani. Ndũkareke ũragani wongerereke. Ndũkareke kũhinyĩrĩrio kuongerereke. Na kũngĩongerereka rĩ, niĩ ndirĩ thĩinĩ wakuo, onawe ndũrĩ thĩinĩ wakuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke kũninanwo na hiũ cia njora. Ndũkanareke ũragani wongerereke Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndũkareke airĩtu aitũ mathate mage ciana. Ndũkareke airĩtu aitũ mage gũtũtua ithuĩ. Anake aitũ ndũkareke mage gũtũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na airĩtu arĩa marĩ aitũ marerirĩria ciana mamũkĩre ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndahingũra njĩra ĩyo ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ rwa maithori ma mũirĩtu kwaga mwana, agateagwo tondũ nĩagire mwana, Ngai tũthengerie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ngai ndũgatũrekererie ruo-inĩ ona rũrĩkũ. Ndũgatũrekererie thĩna-inĩ ona ũrĩkũ. Tũhithe Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ, handũ gũtekũmenyekana kana twĩ rũgendo-inĩ, handũ tũtegũkũranĩka ithuĩ nĩ ithuĩ a, no nĩ tondũ ũthamaki waku nĩ ũhithaga, ũthamaki waku nĩ ũmenyagĩrĩra, ũthamaki waku nĩ ũgitagĩra, twetie ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetie ũgitĩri waku Mwathani. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkareke atumia aitũ mage ciana. Ndũkareke aciari aitũ na ciana citũ ituĩke cia ndigwa. Ndũkareke airĩtu aitũ makue matige athuri ao marĩ a ndigwa. Ndũkareke athuri aitũ, anake aitũ makue matige atumia ao marĩ a ndigwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Ngai tũririkane no tũrũĩrĩre. Ngai ringwo nĩ tha cia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe wĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, wĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mĩrimũ ĩngĩrekererio ya mũmitũko, Ngai ndũkareke tũnyite na ĩtũnine. Ndakũgitĩrithia kũrĩ mĩrimũ yothe ĩngĩrekererio thĩ ona kana bũrũri-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya mũmitũko, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya caitani rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, tũgetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa matũmagwo nĩ andũ na ũru ũrĩa ũthugundagwo nĩ mũndũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru na roho wa kwĩrĩhĩria, tũtirĩ thĩinĩ waguo Mwathani. Magongona mangĩrutwo ma gũgũcambithia rũgendo-inĩ rũrũ, Ngai tũtirĩ thĩinĩ wamo. Magongona mangĩrutwo ma kũnyararithia wĩra waku, tũtirĩ thĩinĩ wamo ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩra wothe ũngĩrutwo mũru, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũgendo-inĩ rũrũ tũtigithũkanie na wĩra mũru, ithuĩ tũkũruta wĩra mwega wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mũhonokia. Tũgitĩre rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũgitĩre we Ngai wa igũrũ, tũtigithũkanie na maũru maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkareke tũninwo na gĩkuũ, ona ndũkareke tũninĩrwo andũ arĩa marĩ aitũ, ndũkareke tũninĩrwo atumia aitũ, ndũkareke tũninĩrwo athuri aitũ, ndũkareke tũninĩrwo ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, atĩ na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie, ndũkareke andũ aitũ maninwo nĩ gĩkuũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kũũraga na kũnina, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kuma kusimu, ndũkareke tũninwo nĩ mĩtino ya barabara, ndũkareke tũninwo nĩ ũru o wothe Mwathani. Tũgitĩre rũgendo rũrũ twambĩrĩirie, tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre Mwathani na ũreke tũrĩkie rũgendo rũrũ, tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũhonokio witũ. Ndũkareke tũninwo nĩ gĩkuũ, ndũgatũhobanĩrie Mwathani, ndũgaturithie ngoro ici citũ, ndũkareke ngoro ici citũ icakae nĩ tondũ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twĩ moko-inĩ maku, rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũritũ Ngai. Twarana na ithuĩ Mwathani, twarana na ithuĩ we Ngai wa igũrũ, twarana na ithuĩ we mwene ũhoti na we mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Na magongona tũngĩruta na mahanda tũngĩhanda, ũreke tũmagethe arĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ũru, roho wothe wa ikuũ, roho wothe wa mĩtino ya barabara, ikuũ cia kũũragwo nĩ ndaregana nacio. Ithuĩ tũtikũũragwo, tũtiĩthira nĩ mĩrimũ, nĩ mĩtino, nĩ kũũragwo nĩ mĩkora, nĩ kũũragwo nĩ arĩa moraganaga, arĩa matũmagwo moragane. Tũtirĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai tũrĩ agitĩre nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Twĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ngai twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, Ngai twarana na ithuĩ, Ngai twarana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke anake aitũ maconorithio, ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio. Ngai ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ, ndũkareke anake aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha. Maũndũ maya mothe nĩmo tũrahandĩra mbeũ. Ĩĩ, mũndũ wa kũigua igue, Mũndũ wa gũkararia akararie, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa kũnyarara anyarare, mũndũ wa kwaria arie. No kwĩ Ngai ũhithũragia maũndũ, na ndagwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai akũhithũrĩrie maũndũ mothe mothamaki wa igũrũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Ngai ũyũ arorũa arorũa mbara ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 21 nyingĩre 22. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora. O nao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. O nao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Atĩ anake rĩrĩa mathiĩ ita moragwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Ngai ndũkarekererie ciana citũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa matagũtĩaga, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa merĩhanagĩria, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ũtugi wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa ndwari, twaregana na roho wa ikuũ. Twahanda ũtũme tũrĩkie rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio mbeũ iria tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũreke imere. Ũtonga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa ũngĩegekererio mwena ũmwe, ona ithuĩ nĩ twawĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na roho wa mathĩna rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wa thigithigi rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wothe wa mathirĩ rũgendo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũnyite Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, na kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Tũhonokie Mwathani kĩgeranio gĩothe tũngĩgerera thĩinĩ wakĩo rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, reke tũhĩtũke kĩgerio. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũngĩkorwo wĩna mbeũ ũratũma kana ũrahanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu ũrĩa ũthamakaga arogũthamakĩra, Jesu ũrĩa ũthamakaga na ũrĩa twendete arotũthamakĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai. Maũru maya mothe matigatũkore rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Ruo-inĩ ruothe tũngĩgererio, Ngai ndakareke ruo rũrũ rũtũnine kana rũtũhobanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgeranio gĩothe tũngĩgerio, Ngai tũma tũhĩtũke, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndũgatũrekererie ng'aragu, ndũgatũrekererie gĩkuũ-inĩ, ndũgatũrekererie kũninwo na hiũ cia njora ona kana na mĩcinga. Ndũkarekererie atumia makorwo marĩ a ndigwa, ona athuri makorwo marĩ a ndigwa. Rũgendo rũrũ twambĩrĩria, tũkwenda kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe. Twerirĩria kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe. Na magetha ma rũgendo rũrũ Mwathani, ũtonga wa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ ng'endo nyingĩ nĩ irĩ mbeca. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthĩne, ndũkareke niĩ thĩne, ndũkareke andũ aku mathĩne thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ rũgendo twambĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ rũgendo rũrĩ na ruo, nĩ rũgendo rũrĩ na thĩna, no nĩ ũkwĩhotanĩra na kwĩrutanĩria gwaku, na gũikara wĩiguĩte gwaku, na gũikara wĩmenyete gwaku, na nĩ ũkũgetha rũgendo-inĩ rũrũ kĩrĩa ũgũkorwo ũhandĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambe tũheo rwĩmbo Nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. No ũngĩkorwo wĩna itunda ũrahanda, ũngĩkorwo wĩna mbegũ ũrahanda, ndũgatigithĩrie kũhanda na ndũgatigithĩrie kũhanda tondũ nĩ ihinda rĩa mahanda. Nĩ ũgũtaũkwo, nĩ ũkũmenya na Ngai nĩ egũgũteithia. Reke twambe tũheo rwĩmbo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Haleluya. Kei tũhoe. Awa, tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na wanjarahũra ũtukũ na ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte na tũrorete kwambĩrĩria, Mwathani nĩ tũkwenda hinya waku, nĩ tũkwenda ũteithio waku, na tondũ nĩ rũgendo rũritũ na ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩreciria, tondũ nĩ rũgendo rũritũ Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũtiganĩria mũrĩithi mwega, ndũkae gũtũtiganĩria we mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtũtiganĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ rũgendo rũritũ rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene nĩ ihinda rĩa mahanda, mũndũ ũrĩa mũũgĩ amenye. Mbegũ citũ nĩwe ũheanaga, nĩwe wathaga andũ aku, nao nĩ makũranaga hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya magetha. Ũguo noguo nĩ marakũrana ihinda rĩa mahanda. Ngai ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kwĩ hĩndĩ Isiraeli marĩirio nĩ Samueli, makĩrwo makarute magongona, no amwe ao magĩikũrũka kĩanda magĩthiĩ gũtaha maĩ, magĩũka magĩita kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo hinya wao watariĩ. Ona mũgambo wa kũigua Ngai nĩ waku. Ona ihinda rĩa gũtũma andũ aya mamenye nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩwe ũtũmaga mũndũ amenye na ataũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene waku nĩ mũnene na ũkaru waku nĩ mũingĩ. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na makaigua na magataũkwo nĩ ihinda rĩa kũhanda, no angĩ matirĩ na mbegũ cia kũhanda. Ndũkariganĩrwo nĩo. Rũgendo-inĩ rwa Isiraeli kuma Misiri, ti othe marĩ na mbũri, tondũ angĩ marĩ ciana nyinyi. Ti othe marĩ na ng'ombe, ti othe marĩ na mahiũ, ona ti othe marĩ na thahabu na betha. No nĩ wamathire mathiĩ magathe a Misiri, mamanengere nginya ihengere cia matũ cia thahabu, ona nginya mĩgathĩ ya ngingo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ mamanengeraga nginya mbakũri cia gũcinĩra ũbumba na thahabu iria meigĩire na betha. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe warĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mũisiraeli warĩ na kĩndũ na ũtarĩ nĩ maringire iria itune. Rũgendo rũrũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rwĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũteithie mũthamaki wa thamaki, na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Theophilus ũrĩ na ũtarĩ ihinda rĩa kũhanda nĩ twambĩrĩria rũgendo na nĩ tũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ andũ aku, ici nĩ ciana ciaku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa maiguaga uge waku na makaũgwatĩria. Aya nĩ mathĩkaga, aya nĩ magwathĩkagĩra, nĩ makũiguaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na mathĩna maya mothe me njĩra-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũnũha indo citũ, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ, na roho wothe wa kũnyarirĩrwo atumia na athuri, tũgetigithũkania na roho wa kũnyarirĩrwo ciana, tũgetĩkĩra rũgendo rũrũ wĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai wĩgocithagia wĩgocithie, we Ngai wĩyonithanagia wĩyonithanie. Ruo rũrũ rwarĩ na Jeremia, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ warũĩ na nĩ warũtaũkirwo wega, tondũ Jeremia ahandaga o mbeũ njega, no mamwenjeire marima mariku ma ũru, no ndwarekire ahobanĩrio. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte mwathani, athuri aya matikũhorokera, atumia aya matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ona niĩ ndigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndetie ũgitĩri waku, niĩ na nyũmba yakwa tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ithuĩ na ciana citũ cia kĩroho tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, kanitha waku ndũgũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, wĩra waku ndũkũhotoma rũgendo-inĩ rũrũ. Ndahingũrithia njĩra ciothe iria ingĩhingwo nĩ ndaimono, ona iria ingĩhingwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rũa na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩaku, arĩa mangĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Moko maya nĩ matambũrũka mwathani, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, matambũrũka maruta mbegũ ciao. Paybill namba-inĩ, kũrĩ mahũthĩra account namba na no mekũhũthĩra, kũrĩ mahũthĩra thimũ ciakwa cierĩ, ona namba ya Reverend. Indo ici ndaciga moko-inĩ maku, ndũkareke ũndũ ũyũ ũhotome, ndũkareke ũndũ ũyũ wage gũkinyanĩra na andũ aya mawĩyonere, ndũkareke ũgitĩri wage gũtũkinyĩrĩra, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama tũthĩnĩkĩre rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ rwaku Ngai. Twarana na ithuĩ, nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũkũnenehithia rĩtwa rĩaku mũno, na nĩ tũgũkũhunjia mũno thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, mbeũ iria twahanda ndũkanareke ihune, mbeũ iria tũkũhanda ndũkanareke ihune, ona iria tũhandĩte ndũkanareke ihune. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩgocithie na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Tũgitĩre Ngai, tũmenyerere, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono. Nĩ ũĩ mathĩna ma rũgendo, na nĩkĩo woigire we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩkĩo twerirĩria gũkũra nawe, nĩkĩo twerirĩria kumagara nawe, nĩkĩo twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Musa agĩkwarĩria agĩkũria, tondũ nĩ wandũma ngũthiĩ nao. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ weyonithanirie rũgendo-inĩ ruothe rwa Musa, o nginya rĩrĩa agianaga na Firaũni, na nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ arĩkia. Na ithuĩ tigĩrĩra nĩ twarĩkia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata. Asifiwe sana. Reke tũrĩkĩrĩrie maandĩko maya to mathaa maitũ nĩ mathira. Thĩinĩ wa kamũraini ga 22, kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkũmatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ, nĩ ũndũ menjete irima nĩguo manyite, na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, we Jehova, nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Mwathani arogocwo. Tiga kũmohera ũũru wao, o na kana ũhure mehia mao matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ, marong'aũranio magwe thĩ mbere yaku, kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihoya rĩa ruo rĩahoirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremia, tondũ nĩ amenyire rũgendo rũu rwĩna thũ nyingĩ, rũgendo rũrũ rwĩna ũritũ mũingĩ, na nĩ aramenya kũrĩ andũ mamwenjeire marima, kũrĩ andũ maramũigĩra mĩtego, no Ngai agĩũka na akĩhotana. Bwana asifiwe sana. No akiuga andũ acio ndamatiga moko-inĩ maku, no meke o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ngai Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ twambĩrĩria rũgendo rwitũ, na ihoya ritũ nĩ Ngai atwarane na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Mũgũnda ndũhandagwo na mũthenya ũmwe ũgathira, kũharĩrĩrio gũtiharagĩrĩrio na mũthenya ũmwe gũgathira. No menya twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda na nĩ twambĩrĩria rũgendo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. DJ, tatwĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo. Mũndũ ecũranie ũmenye kana nĩ igai rĩa Jehova ũkũgaya kana nĩ atĩa ũgwĩka. Twĩkĩre rwĩmbo rũu. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.